Mathomo nĩ mathararĩte cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtuamba ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa gĩcanjama gũtuthũka rĩrĩa ciana cia cukuru ũyũ ciambĩrĩirie kũgwa gũgĩkũĩrwo irĩ na maroho moru. Kwĩrĩkanĩte ũndũ ũyũ ũrambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ arathomithagia mathomo ma social studies kĩrathi gĩa kanana, arutwo makiuga mũrutwo wothe ũrahutagio na guoko nĩ mwarimũ ũyũ nĩ kũgwa aragũaga. Anjia gũtũnyita mũtwe rĩu ĩ tũranjia kũra niĩ ndĩrauma nja ndĩrathiĩ gũikara hau cioro-inĩ. Nĩ headmaster tondũ nĩwe aigĩrĩra ciana ũguo rĩ, kana gakagwa. Na kagwa rĩ, gakahana tarĩ nyoka kareka ũũ, tondũ ona rĩu nĩ ndĩmakorire magwĩte. Ndĩmonire mahana ũguo ta kanyoka, na ageria kũnyitwo ũrĩa akarema, agatambũrũkia magũrũ akĩkaga ũguo akĩnyogotaga ta ũrĩa nyoka ĩkaga. Oho arimũ angĩ nĩ magwetetwo gũkũ mũnini wa mwarimũ mũnene gũkĩrĩkana akoretwo akĩhoera ciana ici na maguta hĩndĩ ĩrĩa ciagwa. Akinya nĩ gũkũ kĩrathi rĩrĩa mwarimũ ta rĩngĩ aramarora magĩka igeranio no kũgũthithia aragũthithia tũnyamũ akĩroragĩra mbĩa. Koguo niĩ kuma rĩrĩa mwarimũ ũcio ahakire mwana ũyũ wakwa maguta akĩmũhoera nĩ nyonete change, koguo niĩ ndĩra support maguta macio. Na rĩu thutha wa gũgĩtwĩra ũguo rĩ, twĩ ta aciari na niĩ hakwa nĩ njũĩ nĩ ndungata ya Ngai, kũringana na nyonete nyonaga nĩ ndungata ya Ngai rĩ, hakwa niĩ nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie anyite mwana ta ũyũ wakwa akahoera, okorwo nĩ akamũ deliver okorwo nĩ ũndũ ta ũcio ũramũnyita ũkamũrekia. Mũthĩ wa ũmũthĩ gũtirĩ mathomo mathiĩte na mbere cukuru-inĩ ũyũ gũkũ aciari makĩroka gwĩkĩra wira marĩa marathiĩ na mbere na haha meyonera mbara ya maroho ĩgĩthiĩ na mbere. One, two, three, four, over, white. Na kuona kĩhumo kĩa maũndũ maya gĩtiũĩkaine, aciari nĩ morĩtie mehererio arimũ aya erĩ kana ũmwe wao akorwo akĩehera kuona kũrekwĩrwo no gũkorwo na ngucanio gatagatĩ ka mwarimũ mũnene na mũnini wake. Mũndũ ũgwĩtwo headmaster na deputy mena kĩndũ gĩtagwo differences, na differences ici nĩcio iraikĩrio ciana ici, hakagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ ũtiganu. Rĩu ciana ici rĩ, ũguo iraiga rĩ, nĩ maũndũ marĩa ikĩonete gũkũ. No kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ rĩ, headmaster na deputy hena kaũndũ mataraiguana. Tũrenda tũrenda hendi arutwo, ciana ici tũrore kĩhonia. Ndĩ mũkũrũ niĩ ndĩthomithĩtie mũno gũkũ na ndirĩ ndona. Atĩ nĩkĩ? Akĩgĩra ciana ta ici akagwa rĩ, ta nyoka rĩ, kaĩ tũgũkĩhona? Ona thengia wa mwarimũ mũnene kũng'athia kwaranĩria na ithuĩ, nĩ tũhotire kuoya mĩario yake mbere ya tũhamũrithĩtie kuma wabici-inĩ yake. Let me be accused. Let it take any direction it will take. I belong to God. I'm just 1 year old here. Nake mwarimũ mũnini ndaregete gũkorwo nĩ ahoyagĩra ciana na maguta, akiuga ekaga ũũ nĩguo kũhamũrithia maroho moru. Rĩrĩa ndona mathĩna nĩ maingĩha mũno thĩinĩ wa ciana, nĩ thondekaga ũrĩa ngũmeka deliverance. Koguo nĩ ndekire ciana cia class 8 deliverance mũthenya wa Friday, which was very successful. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtuamba Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.